ndakugeithia murata na muthikiria wa Rwĩga rwa Mana mwathani agocwo kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumaniririe na twikire na hinya kuhitukira tabarĩra ĩno ya Rwĩga rwa Mana haria tukaga tukomaniriria tugekira na hinya tugathoma maandĩko na nikio kiugo kia Ngai turi hamwe tukahoyanira hiyo na kuina ni tuinaga nigetha ngoro iria ciraigua ta citete mwihoko kana ikorwo ni hinya ikongererwo hinya. Amen. Ndina thayo na nimenyeirwo ni Ngai ninyonete wega wake no tugi wake na tondu ni nguhoyagira ni njuyo nawe wina thayo ni umenyeirwo ni Ngai ni agutugite no gukorwo kuri nduma no reke ngwire ndukoneta wi wika guoko gwake ni gukunyitite tondu ni Ngai ututongoragia na tha ciake igakorwo ire hamwe na ithuĩ kinya tukauma nduma-inĩ ya muturire ndukone wi wika ndukanate mwihoko utheri ni ukite rucini ruguka na nduma yaku ni guthira na ngĩkorwo we wi utheri-inĩ na maundu maku no nywa ni mega cokeria Ngai ngatho no gĩe na kahinda ga kũririkanaga arĩa marahitukĩra mathĩna-inĩ tondu reke ngwĩre muturire ukoragwo wi imera twarĩtie ũhoro wa imera hau mbere ukorwo imera umuthi ni kariorota rucio ni gaciko ugakia kana hita nigetha uigwe rugari ndenda tunyitanire na our brother witagwo John Ng'andu tuine rwĩmbo tũĩ na rwĩmbo twanaina rwega muno rwĩragwo Jesu we unyendete ni ngurira hariwe Ngai akũrathime na gwĩke wega tukinyitanira ikira nguo cia worship kana cia kĩgoco o irio kenda tuine tũrĩ hamwe twĩre mwathani nitukurira hariwe tondu we ni wo twendete Ngai akĩrogocwo rĩtwa rĩa Emmanuel rironeneha. Hallelujah. Jesu we unyendete ni ngurira hariwe iria mbarainane nowe wakuhonokia ithabari-inĩ ciaku nĩ mũno mũtheri honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa. Jesu we unyendete nĩ ngũrĩra harĩwe. Amen. Mwathani ũrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩthitho wakwa nowe wĩmĩũthũ wakwa nowe ikaingatwo harĩwe njoya ũnjĩtĩkĩra wega nĩ ngwĩhokete nowe ũteithio wakwa ona mwĩhĩtwo wakwa ũndorerie thũ ciakwa. Nowe ũteithio wakwa na nowe mwĩgito wakwa wi Ngai ũndoragĩria thũ ciakwa. Rwĩmbo rwega mũno tũrainithio nĩ John Ng'andu. Ngai arathime brother ũcio nĩ ũndũ wa gũtũmĩrĩria na gũtwĩkĩra hinya na rwĩmbo rũu. Hinya wa wohanĩri ĩyo nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ. Nĩ kũrĩ mũndũ hihi ũigua ndũngĩhota kwohera kwanja waririkana ũrĩa gwĩkire tokorwo ndĩraria ũguo ũkaririkana ithe wa kana nyina wa ũkamaririkana no kaiga ciana ndigera kũigua ũhoro wao. Ũhoro ũcio nĩguo tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri na nigetha tũhote kwohera andũ arĩa angĩ. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩ tũtingĩhota kwohera andũ Ngai atatwoheire. Ithuĩ naturally tũrĩ andũ a gwĩka atĩ tũrĩ andũ a kũrevenge no reke ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai ũtwĩraga aca agatwohera na agatuonia ũrĩa tũngĩ extend forgiveness to others. No mũthĩ ndĩrenda tũrore ũhoro wĩgiĩ Ngai ũriganagĩrwo. Ndikana ũrĩa wa imagine atĩ Ngai no ariganĩrwo nĩ ũndũ. Nĩ ndĩramenya wanahũthĩra statement ũkoria Ngai wariganĩirwo nĩ niĩ Ngai wariganĩirwo atĩ nĩ harĩ mũndũ ta niĩ ũkoragwo kuo Ngai bairo ciakwa wateire. Na ndamenya tũraragia ũhoro wa imera cia kũharĩrĩrio ũrĩa andũ aingĩ monaga ta mariganĩirwo. No rĩu ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ Ngai ũchuzaga kana ũthuraga kũriganĩrwo nĩ mahĩtia maitũ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 43 kuma mũraini wa 23-25 maandĩko marauga atĩrĩrĩ niĩ mwene nĩ niĩ tharagia mahĩtia maku mathire biũ nĩ ũndũ wakwa niĩ mwene na ngaga kũririkana mehia manyu rĩngĩ. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩra atĩ Ngai deliberately kana we mwene agachoose kũriganĩrwo nĩ mahĩtia maitũ. Waririkana mahĩtia marĩa waneka kuma rĩrĩa warĩ mũnini, waririkana waganu waneka rĩrĩa no mũno tumete waganu,
waririkana failure wanakorwo nacio utekwenda ugakinya handu ukamenya ati we ona kuona chance ya kurugama mbere ya Ngai ni hinya, no agacoka agoka agakwira nie mwene ti undu mwega wikite, ona ti tondu ni uradutire muhothi, aca ti tondu ni undungataga kana ukaina, aca nie mwene ni thuraga kana ngachoose kuohera mehia maku. Nie njikaga atia ndaragia mahitia maku. Ndamenya nitwarĩtie ũrĩa gũkoragwo na ibuku, Ngai akandĩka na nĩ harĩ handũ waganu ũgaku ũkinyaga nda wa mũndũ wetagwo Beloshaza waganu wake waingĩhĩte ũkaingĩha hindi mwakinywa ndibei agĩkenagia akiuga gũgũtũra oro akĩona kĩara kĩandĩka rũthingo-inĩ akĩrwo your time is over. No Ngai nĩ araiga rĩrĩa wamũhũgũkĩra na ũkamwĩra Mwathani njiguĩra tha, we niwe ũtharagia mehia maku akaga kũmaririkana rĩngĩ. Harĩa harandĩkĩtwo kwanja we 99% agatharia na reke ngwĩre agacokia score yaku to 0, akaiga atĩ na akaga kũririkana mehia maku rĩngĩ, akaga kũririkana maũndũ marĩa wanehia. Na reke ngwĩre amwe aitũ ona rĩa tuhonokete na tukaumbura mehia maitũ nĩ tuthiaga mbere ya Ngai tukĩmuririkanagia maũndũ marĩa twekire. Mwathani nĩ ndĩramenya niĩ ndũgamĩte mbere no waririkana ndarĩ kairĩtu koru na hindi ĩyo nĩwerire Ngai akuohere. Rĩu Ngai arageria kurora akariganĩrwo nĩ ũndũ ũyũ ũrĩkũ ũramwĩra na nĩagĩtharirie na togũtharia ndaririkanaga. Nĩ wega rĩrĩa twaumbura mehia maitũ na tukera Ngai ũrĩa tũmũhĩtĩirie tugachoose ona ithuĩ kũriganĩrwo tondũ Ngai witũ nĩariganĩirwo. Reke ngwĩre ũrĩa tũronire mehia marĩa Ngai atangĩohera nĩ mehia marĩa ũtaumbũrĩte na ũkamwĩra maya no angĩkorwo nĩ umbũrĩire Ngai ũkamwĩra nĩ niĩ ndatongoririe gĩtumumu kĩu na ngĩgĩte bara, nĩ niĩ ndarumire gĩtaigua. No menya na maita maingĩ mana ũrumaga mũndũ tegũkũigua, nĩ ndarumire gĩtaigua, nĩ niĩ ndekire kana kau matharaũ, nĩ niĩ ndathũkirie nyũmba ya mũndũ fulani. Ũgathiĩ mbere ya Ngai ũkerira ũkera Mwathani njiguĩra tha njohera na ũndeithie gũkanaga gwĩka ũguo rĩngĩ. Thĩinĩ wa tha ciake nake Ngai agoka agatharia maũndũ macio mothe wamwĩra, agacoka agachoose kwaga gũkana maririkana rĩngĩ. Rĩu ningĩ ndũkanathiĩ next year ũmwĩre nĩ ndoka rĩngĩ, nĩ niĩ ndaiyĩte kwa ng'ania, na wakĩmwĩrire Ngai nĩ achusaga kũriganĩrwo. Maandĩko maratwĩra thĩinĩ kũrĩa Psalms 103 atĩ o ta ũrĩa irathĩro rĩraihanĩrĩire na ithũĩro ũguo nĩguo Ngai eheragia mahĩtia maitũ. In other words, ndamaririkanaga rĩngĩ. Na nĩ wega wera Ngai ũndũ onawe ũkagĩa na freedom, ũkamũkĩra wohanĩri, hinya wa wohanĩri, ũkamũkĩra wohanĩri ũrĩa aheaganaga. Ndũgathiage mbere yaku ũkĩonaga ta wĩ mwana wa nakũu nja totetĩkĩrĩkĩte, aca Ngai akohera acoka agakũrehe mũciĩ agakwĩra now you are one of mine, ikara metha-inĩ yakwa tũrĩanĩre, nĩ ndoheire, nĩ ndariganĩirwo, ndwagĩrĩirwo nĩ gũkarĩ guilt, ndwagĩrĩirwo nĩ kũiguaga ũru, ndwagĩrĩirwo nĩ kwĩmena, ndakĩriganĩirwo, nĩ ndatharirie mehia maku na ngĩtuĩka wa gũkuohera. Nĩ ũtũraga na guilt, ũgatũra ũiguaga ũru hihi nĩ ũndũ wa maũndũ wekire, kana nĩ ũtarĩ wahota kwĩyohera nĩugaga ndũngĩohera, nĩho ũkinyaga handũ. Na nĩ ndĩramenya andũ nĩ megaga atĩ ohanĩra na ũriganĩrwo ndũngĩhota kũriganĩrwo. Nĩ Ngai ũkũheaga capacity ya kũriganĩrwo. Actually ũrĩa wĩkaga rĩ, ũchuzaga ĩyo ta ũrĩa nake Ngai agĩchuzaga atĩ ona wona mũndũ ũcio wagwĩkire gĩko kĩu ndũngĩhota gwĩka atĩa, ndũkũmũtuĩra ona ndũkũigua ũru nĩ ũndũ wake. Ũhoro ũcio ndũrakũhati rĩngĩ tondũ nĩ waũriricire. Iyo nĩyo power kana hinya wa wohanĩri. Ũndũ ũcio ũgachoose mũndũ ũcio no muone no mũhagi ona mũgeithie nyina wa Kamau ũhoro waku onokorwo nĩ akũhatire tondũ Ngai nĩ akũheire grace ya kũ-overlook. Kũ-overlook nĩ atĩ ũndũ ũcio rĩ ndũrawoya na hinya ũguo mũno, ti itherũ nĩ wahatirwo, ona nĩ warucire mũciĩ waku, nĩ warucire wĩra waku, maũndũ maku, ona mũndũ ũcio nĩ wakũringire na ngari na agekũgũraria, no nĩ ũrachoose tondũ nĩ ũhoete Ngai na agagũteithia nake agakũhe grace ũka let go. No kera Mwathani nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa ũnyendete naguo
ona niĩ nĩ choose kũriganĩrwo na reke ngwĩre ũndũ ũcio ũkaga gwĩka atĩa gũkũgia rĩngĩ. Ona mwe nĩ matuĩkaga arata mũno ũkona nĩ mũreka maũndũ hamwe mũkaruga hamwe mũgathiaga kũndũ kũmwe onokorwo mũndũ nĩ agwĩkire kĩndũ kũna nĩ tondũ wake Ngai nĩ akũheire grace ya kũmuohera na gũtiganĩria ũndũ ũcio. Nĩ kũrĩ hinya umanaga na wohanĩri. Ndũgatũre ũtitikĩte mũrigo waku ũkĩiguaga ũũru wĩndekire ndariĩ hana mũthenya wa Ngai niĩ nĩ ndĩmũhia mũno mwathani ndĩ let down. Aca Ngai agĩkũoheire na to gũkuohera akũoheire agĩchoose kũriganĩrwo. Nawe choose kũriganĩrwo. Ngai witũ angĩrogocwo. Reke tũcokerere John Ng'andu na rwĩmbo rwitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Jesũ we ũnyendete nĩ ngũrĩra harĩwe ndigũtũra atĩ njiguaga ũũru nĩ ũndũ wa kĩkana wake. Nĩ ngũrĩra harĩwe na nĩ ndĩramenya we nĩwe mwĩgitwo wakwa. Ngai angĩrogocwo na rĩtwa rĩa Emmanuel nenehe. Amen. Amen. Hallelujah. Wohanĩri waku ndũria wega waku Jesũ ndakwamũkĩra we gĩthima kĩa muoyo therũka thĩinĩ wakwa kinya tene na tene. Akĩrĩ we gĩthima kĩa muoyo na nĩ ũtuga kũriganĩrwo waganu witũ na maũndũ marĩa mothe twana kwĩhĩtĩria namo. Ngai witũ angĩrogocwo o we ũtũhagĩra mahĩtia maitũ. Jesũ we ũnyendete Ngai wakwa nĩ ngũrĩra harĩwe ĩrĩa mbara nene nowe wa kũhonokia hitha mbaru-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũtheri honokia Ngai wakwa itĩra muoyo wakwa. Eni Jesũ we ũtwendete nĩ tũkũrĩra harĩwe tondũ wĩ Ngai wohagĩra waganu witũ na ũkahumbĩra mahĩtia maitũ. Wanja from Rongai. Ngai akũrathime nĩ ndakuona. Ngai akũrathime na gwĩke wega and thank you so much nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana na no ngũkuonete ona ya gĩthũngũ. Ngai akũrathime. Karathi Harun my brother. Ngai akũrathime nĩ ndacokia ngatho. Josephat Kimani nĩ ndacokia ngatho my brother. Ngai akũrathime na tuĩke wa gũgwĩka wega. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe tha ciake wega wake na ũtugi wake itwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ wĩ Ngai wohagĩra mehia maitũ na tũkuohera wohagĩra nĩ ũchusaga kũriganĩrwo nĩmo. Ndahoera my brother na my sister arĩa matũraga matitikĩte mĩrigo magatitika moritũ maũndũ mekire maũndũ mekirwo na nĩ magaga thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa maũndũ mahanĩkire matukũ magatene atĩ o ta ũrĩa ũriganagĩrwo nĩ mehia maitũ na ũgatharia mahĩtia maitũ. Mwathani ũngĩrotuĩka wa kũmahe grace no mahe hinya wa kũriganĩrwo nĩ maũndũ macio mamaiguithagia ũũru thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Na to ũguo Mwathani ũmateithie kũmenya atĩ nĩ ũmoheire na nĩ metĩkĩrĩkĩte nĩwe mahana ta ciana ciaku. Nĩkĩo nĩ ndamarathima na ndamaneana moko-inĩ maku. Ndahoya ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe tha ciaku wega waku na ũtugi waku ituĩke cia gũtuonekanĩra. Reke hinya wa kiugo gĩaku ũthiĩ na mbere kũrurumũka thĩinĩ wa meciria maitũ ona thĩinĩ wa ngoro citũ maũndũ-inĩ marĩa mothe tũngĩkorwo tũgĩka tũkĩruta mawĩra tũkĩruta biacara tũkĩaranĩria na andũ kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũrĩ. Reke wega waku na ũtugi waku ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre kũrathima mawĩra ma moko maitũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Angĩkorwo nĩ ũkwenda mahoya and especially igũrũ rĩgiĩ topic ĩno twaria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ na WhatsApp number ĩheanĩtwo haha kĩanda 0734385948. Andĩka message kũrĩ WhatsApp number ĩyo na reke ngwĩre nĩ tũkũhoya hamwe nawe. Na to ũguo nĩ tũkoragwo na ngwatanĩro ya kwaranĩria rũciũ nĩ tũgĩaga na chance ĩkorwo wĩna kĩũria kĩgiĩ topic ĩno kana wĩna revelation ũngĩenda gũshare nĩ tũkoragwo na forum ĩyo rũciũ na no tũcemanie
thaa igĩrĩ cia hwaĩ-inĩ ũngĩonekana andĩka message again kũrĩ WhatsApp namba ĩyo forum ĩkorwo ya gĩthũngũ ĩtagwo strong together, nĩguo ĩtagwo, na nĩtũkaranĩria na tũhoe hamwe na Ngai nĩagatuĩka wa gũkũrathima. Jane Munyiri, my sister, Ngai akũrathime onawe nĩ ũndũ wa kwĩrorera. Mũtithie thayũ, Ngai amwĩke wega na mũtige mwĩkĩrathimo, na ndĩmwendete andũ a Ngai. Asanteni sana, thengiũ mũno nĩ ũndũ wa kwĩrorera na kũnyitanĩra naniĩ.